In the dead of night, I'll lift my eyes to you. Though the waters rise, I'll lift my eyes to you. While there's hope in this heart, I will praise you, Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. In the darkness I'll dance, in the shadows I'll sing. The joy of the Lord is my strength. When I cannot see you with my eyes, let faith arise to you. When I cannot feel your hand in mine, let faith arise to you. God of... Hallelujah. Mwathani agatho ara witura tugerete Ngai ucio twendete na agatuhe mweke wa kugombana uringi tugithii na mbere na gucanjamuka twikure itura ria Filipi. Kiri na ngatho kwi Ngai ntondu wa gutuhe mweke ara tutoranite nao njitagwo Jeff, mutungatiri wa kanitha wa PCA kuria Kiamathare kuria Githunguri sub county. Ngai mwene hinya wothe ni athite na mbere na gututeithia na gutunyitirira, na riu ni wega tuone uhoro wa mwiciririe na muonere, tondu mwiciririe na muonere niguo tumaga tugende na ugathondeka mugendere witu. Ikoguo Ngai ucio mwene hinya wothe ni arenda twicirie uhoro wa mwiciririe witu na muonere witu wa maundu. Kuria Filipi macanjamukite ona maria nini ona maria thini ni undu wa muonere. Muonere utari mukinyaniru utumaga andu mature na ngui, utumaga andu mature na ngarari, utumaga andu mage gukinyukia meciria ta maria mari thiini wa Kristo, niguo Paulo egutwira. Kei tugane kiugo toria kiandikitwo thiini wa Filipi 2:5 nginya kamuhari ka 7. Filipi 2:5 nginya kamuhari ka 7. Mwiciririe wanyu wagirire utuike utoria wari na Kristo Jesu. Weri ona gutuika ari Ngai ndonire kuiganana na Ngai tari undu wa gukumbatirio, oni gutiganiria atiganirie unene wake wothe, agituika ta ngombo, agiciarwo ta andu agukuthi. Gukumbatiria gukumbatiria kunyitia kurega kurekia atire kirathimu keitoe. Ngai mwenetha na mwene otugi ariria ngoro citu ndagika nini iria cie mbere itu, uturathime na ututuge na wari wa mihaka yaku tuthie na mbere na kuwona. Nigi Ngai mwene hinya wothe utwarane na ithui no tuhotanire. Twaririe twaguthaithama kemethuguda ma ngoro citu na ciugo iria ngwaria cietikirike niwe ni undu wa Kristo Jesu uciariwe Mwathani ona ningi muhonokia witu. Amen. Paulo akandikira Filipi ni amaririkanitie hau chapter 2 kira gitumaga kugie na ngui ni tondu wa andu guthuna, ni tondu wa andu kwenda kuhuriana kwao, ni tondu wa andu gwiciria uhoro wao o ene. No nigetha muturire witu ikare wina mucanjamuko, tuikare turi andu macanjamukite na turi akenuri, no muhaka toria Paulo ekuga tucenjie meciria maitu. Akiuga atiriri mwiciririe wanyu ri wagirire gukorwo hana otauria wari thiini wa Kristo. Mwiciririe witu utuike tocio wa Mwathani, muonere witu wa maundu utuike ni ucio wa Mwathani, nigetha muonere witu o affect ora tuguikarania na andu aria angi na uria tukumona no gutingituika turona uhoro wa kuhuria, uhoro wa gucokia na gwitu, uhoro wa mwendo, uhoro wa gwitombotherera maundu. Undu ucio ri ndugituma ngwatanirwe gacire, undu ucio ri ndugituma Mwathani oneke, undu ucio ndugituma uthamaki wa Ngai uthereme. Ni undu ucio ri meciria maitu magirire kuhana ta maria mari maria matuire thiini wa Kristo.
agakiuga ati akageria gutariria meciria macio ucio Paulo akiuga atiriri tondu weri ona angikorwo ari Ngai ti kugeria ageragia gutuika ti guthondeka gore andu makumenya niwe already ari Ngai torio nawe either wi mundu murume kana wi mundu anja oguo noguo gutuikite whether status ni gugithie gicenjagia kuma kairetu nginya mwiretu mugima muhiki nyina wa andu shushu na nduri ungi no taguo kamwana mwanake muthuri kama timu na guthie na mbere nginya ugagitwo guka no maundu macio maticenjetie status imwe yaku ati we either we mundu murume kana we mundu anja full stop status no cenjie utuike riu no gutuike wikire guka kana we muthuri mukuru kana we mwanake oria gukihana no riri Kristo already ni ari Ngai na akiona uhoro wa kuiganana ti uhoro wa gukumbatirio tondu ithue ni kuhahama tuhahamaga tukeririria kugia nacio tugacokaniriria tugetobotherera ukona nene ukahuria ukona tongoria niguo cio ukona indo karehe ukona tongo karehe ukongerera githomo ukongerera social status ukongerera utonga wa maundu maria mangi ugagitobotherera maundu maya ugakumbatiria ati ono kienda gwika undu ndungihota kuwika yuri ukumbatirio maundu maingi no mwathani aratwira atiriri Kristo we mwene ndonire undu ucio uri wa gukumbatiria kana kuhahama kana kurumia no ni kuyonoria kana gutiganiria kana kurekereria kana kuiturura akirekio nene wake akiurekia obio nigetha Ngai oneke tikuiganana tikung'ang'ana akiiturura kire gitumaga twage kuiganira ni kwaga kuiturura na hingo ciothe no muhaka gugakorwo na ngari njeru gukira yaku no muhaka wakorwo na fashion njeru gukira uri ugurite no muhaka njuire igacenjia gukira irio kindite no muhaka thutie gacenjia gukira ire wikirite maundu no mathiaga magicenjagia koguo ngithie na mbere na kumahahama na kumahimbiria nduri hindi onawe ukaiganira ugutura ihenya-ini ritaragukinyia kundu ihenya-ini ritaragutwara kwa Ngai ihenya-ini rigukuhe stress pressure shukari na maundu maria mangi no we itururari werekereria he mwathani tondu Kristo eitururire Ngai wake wothe agituika ta gobo ona to muruti wira gobo na gobo eturaga irutire na hinya wayo wothe nigetha ekenie mumiathi na irutanagiria nigetha mumiathi aikare wega nigetha utonga wa mumiathi uthie na mbere na gutherema ti wake we mwene wa mumwathi koguo Kristo akionoria nigetha iyukie utungata nigetha atheremie ngoga ya Ngai nigetha Ngai athie na mbere na kumenyeka ni tondu wake Kristo niaraturirikania wenda guikara wi mucanjamuku wiiturure utuike ngombo ya Ngai nigetha uri ureka wetha ni kwiheana wetha ni kwirutira wetha ni gutungata uri uratungata nigetha Ngai amenyeke nigetha Ngai oneke nigetha thamaki wake uthereme urerutaniria uguo Kristo agika uguo nigetha aciarwo ta mundu ithuĩ andu agonyoku andu ahuthu andu athuthiku andu mariganagirwo matari gitio no aciaro ta ithuĩ nigetha ahote gutukura nigetha tuonererie njira tondu ona arigicĩirio ni ehia ndaigana kwihia ona gĩikaraga na andu agonyoku ndaigana kugonyoka aikarire arũngĩrĩirie mwathani
waikũrũka na hau kĩanda no kuona nĩkĩo aheirwo rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa mothe. Atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake maũndũ mothe nĩ mekĩkaga, rĩtwa rĩake nĩ rĩgaturĩrio iru. Ngai ũcio mwene hinya wothe rĩ, nĩ arenda gũkwambararia, nĩ arenda gũgũtũgĩria, nĩ arenda gũkũrathima, no ndangĩkũrathima wĩtukanĩtie wĩitũrũre. Nĩgetha Ngai aingĩre, nĩgetha Ngai athamake, nĩgetha mathĩna moka magakora Ngai, thuti cia mwĩrĩ cioka igakora Ngai. Ngai arogĩtũteithia tũikare tũcanjamũkĩte tondũ wa gũcenjia muonere wa maũndũ nĩ kũgĩa na meciria merũ ta marĩa marĩ na Kristo. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi ũrogĩtũrathima no tũtuge. Thiĩ na mbere na gũtwaramĩria mĩhaka itũ, na makĩria tũririkanie ũhoro wa kwĩitũrũra ithuĩ ene na maũndũ maitũ, nĩgetha ũingĩre thĩinĩ witũ, ũthamake, ũtwathe, ũtũhotanĩre, ũtũige tũrĩ andũ acanjamũku na akenu. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Meciria ma Kristo makũrehere thayũ. Rĩu no kũmũneana mũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi no tana arotũra mũrathimĩte. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũra mũhotanĩire. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra mũtugĩte na irathimo ciake. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Mwĩcirĩrie wa mwathani gũcanjamũka na thayũ. Glory. God of mercy and